mutongoria ucio arauga no youth yagereire gukorwo empowered niguo na riria turakinya uhoro-ini wa ithurano maka make the right decision tondu nigukoretwo youth ndiri wira andu mawira maria youth erutaga ni thirikari ehuraga muno koguo ni twagereire to support youth na maundu na ideas iria menacio na mawira maria mararuta taru ngirora wira ta wa matatu guo no kuona makanga ni manyitagwo muno yes na mundu arikia form 4 andu aingi mathiaga wira-ini wa matatu matanebanga uhoro wa university tondu aciari matire mbeca no gakora mundu ucio ni erutaniria ena documents ciothe iria ciagereire no agithie kuruta wira ucio hau ni anyitwo ni atengerio ni kanjo ni anyitwo ni thigari ici ingi koguo mwana ki ucio ni mwa frustrate akaja gukorwo ena depression kana stress akaingirira uhoro wa ndawa cia kurevia tondu riu ni ararigwo ke ni ndagithoma kawira karia ndoka kwinyitirira nako thirikari iria ndira depend njunge ni oro irajagagia koguo no nginya tu empower youth itu muno apart from kuma empower na mawira to empower na information nginya uhoro wa counseling tondu riu ungirora youth nyingi maigireire drugs na andu aya ni makwenda kwaririo andu aya ni makwenda kuneo hope tondu tungimarekereria uguo tutire na rucio ungiririkana thirikari ya President William Ruto ikiingira yugaga ati irarongoreria mbeũ njithi angikorwo ni uhoro wigie mieke ya mawira maundu ni arongoragiria muno makiria mbeũ njithi hihi kuringana nawe kumana na ihinda riu thirikari ino ikoretwo utongoria-ini ni marongoreirie mabataro ma mbeũ njithi uria kwagirire ni ngwiciria thirikari ino uria yekire kaundu twitaga guku Nairobi mtupe ni msanye makihenia yuthi uguo ni kuga ni mataranyita ni ta andu aria taoni makwendageria thimu ya ndoro magakuonia thimu no ĩ sawa kiki no riria yakwenderia uguo githie na hau mbere yo gakora thimu ni ya ndoro koguo thirikari ino niguo yekire ikihenia yuthi itu yuthi ikiumira makirwo ni mahasla watu wa bodaboda watu wa mama boga no riu mokire na kio wonire migomo ya Gen Z yaumira tondu youth yari na hope nene muno na thirikari ino but magikorwo mari disappointed taru ungirora idlers mekwo aingi muno andu matire na mawira andu ni ahotu taru ono ngiuga ati urenda guthi ku empower ku support family igere ithatu hau na tumutu na sukari uraihuriro ni andu uguo ona matira understand ona we maybe ni kanyamo kau kanini wahota gukorwo winako yes tondu andu ni ahotu andu matire na mawira thirikari ni yahenirie andu na ikerekereria andu no thirikari ikaga uguo niguo ihote gu control youth tondu we muhotu ni gu control ona ngui ihotu egotinda ho ikurumireire ikinagia kiria koguo undu uyu wa gukorwo bururi economy hana uguo ni undu deliberate kuringana nawe tumine go ndirona tondu twina resources cia kuigana bururi-ini witu wa Kenya no taru ngirora thirikari no corruption na andu matiranyitwo aria mareka corruption iyo tondu me hakuhe na nene aria maratongoria no mbeca ici ciuragira corruption ni ciganite to support tiga only youth ginya korwo itu othe tukorwo tugikara maisha mega kuringana nawe ni wakorwo kiaria uhoro wigie ungumania na ungumania ngwiciria niguo koretwo rikiremithia kinene muno makiria hoka ni uthii wa na mbere gutigirira maundu maria mabatie gukinyanirio ni makinyanirio tukirora thirikari iria ikoretwo hori thirikari ya President William Ruto ironekana ta ihirire muno hoka ni ungumania gitumi ni kiriko ta kuronekana ta kwina mahoro maingi muno ma gutheremia ungumania noe mucara na mukondo akondokaga take na ongirora wa president andu aria me hakuhe nake undu wa mbere ni igire urata mbere ati ona uri murata wake ukorwo we corrupt ndangihota gukunyita kana gwika ni ihuririe andu acio hakuhe nake na nio ingi nake riu agoka riu nginya ndarona tondu warora no maramo advice no mareka yani ukona gutire handu turathi na Gen Z mari very right kumira faraine tondu ni masendire message ya
ati 2027 no nginya thirikari ecirie wega tondu twaga gubanga maundu tha ici tigaru uguo tigize ndikorari Kenya yahota gukorwo handu horu muno koguo no nginya tu empower youth itu no nginya tukorwo na system area eco empower anake itu makorwo na mawira gutiga kwandikanwo na mawira na ati ndio uyu kana we na mbeca cigana niguo wone wira na muno youth ya Nairobi tondu Nairobi ona gugiuka tariu uhoro wa forces makiandikana ne hinya wigwa mundu wa area itu kana handu fulani ni aronire wira ucio andu ingi moyagirwo na kuunja ati ugakorwo na mawira makiandikwo guku andu marathi kurutwo na kuicagi-ini moke Nairobi na kwina mbeu njithi matari na mawira guku na ungiona mundu wa Nairobi akirira menya nginya gicagi andu ni mararira tondu muciari atumire mwana wake Nairobi koguo mwana ucio korwo ni ararira muciari gutire kindu aratumirwo hena ripoti ya korwo igitamburukio ngwiciria ni ngathiti ya PD na nyundu koretwo kiariririo muno makiria mathabu ma 2027 uhoro wigie mbeu njithi ni maramurikwo muno makiria na makerwo ati nio magakorwo magitua matua ndebe-ini uria maundu megwikara na muno makiria ngathiti ya PD actually yagweta ayuthi aria me matauni-ini tigana na aria mari icagi-ini aria me matauni-ini tondu nio ahatiririku muno makiria hoka ni horo wigie wagi wa mawira na maundu maya mothe no hena kiuria Maheshi hingienda ukorwo gitutariria ni mararia muno angikorwo ni nenda-ini cia muingi no namba ici ni ga translate ndebe-ini tondu tukirora ithurano iria ikoretwo hori mbeu njithi matikaga ati matiyumiragia guthurana mugaru na ithurano iria ciana korwo hori githurano giki kina gigakorwo no tiganu uriku gia kumatindikiriria o makaumira undu wa mbere kwanza uringira youth miario hatari na action ni bure na njira iria tungihota gutoria ya kuruta Kasongo giti-ini ne thuru kuoya kura andu ni mathi moe kura taru urarora stations ya andu maroera kura ugathie ku ugakora gutiri ona mundu umwe ara register no athie mitandao na riria kwina migomo ni urona youth ni oingi wakiriguka mwiko niki murarega kuoya kura na that's the only weapon twinayo riu ya kuhurana na kiria ni no nginya andu moe kura na kono urateire gibandi thiori ni gibandi giaku tondu niguo woya kura no nginya ukorwo wina gibandi na niguo ngugaga atiriri taru riria muyuthi akorwo frustrated ni anywa njohi ni atemba ui mundu ucio na guthie kuoya kura ni thina kana ona gibandi ni ateire koguo no nginya tukorwo turi sober niguo tuhote guthondeka maica maitu kuringana nawe guo mwakorwo kiuga ri is it that ni mamenyerete muno utongoria muru utongoria utari no tiganu ru makona matiri na wiki tiga gwikara tu tondu uhoro ucio wao gukorwo matekuoya kura ni undu urarehe wagagu hihi ne nguga ti youth kumenyera utongoria muru ta utongoria ucio muru no urahinyiriria mu youth ucio niguo akorwo nginya meciria make ndangihota gwiciria beyond haria ari riu riu ye okira araiciria njohi kiki ona riria angi marathi migomo mathie kuiya no mangihota maikare mecirie wega ati mamenye ndakorwo ndi sober ne guthondeka rucio rwakwa koguo tugerie tugo support youth kwanza kimeciria na kuma support na maundu maria mareka tutikamahinyiririe muno reke tumoye na iguru no thirikari ndengitikira andu acio mahinguke maitho makwenda matinde maria hotu niguo gwakinya ni uhoro wa githurano maine nyimbo cia atongoria acio mamahinyiriirie ica ikuhire tukoretwo tukiona angikorwo ni ngwiciria ni undu wa mururumo uyu wa mbeu njithi Gen Z ri tukona ciama nyingi iria iraria na nginya ciama cia mung'ethaniro ni tukuingira uhoro wigie imwe cia ciama icio no ukona ciama ici ni irarongoreria muno mbeu njithi kiuga atiriri iturwa ici ni cianyu ndirenda murugame iturwa ici uyu ti undu ni maundu
Kenya makoretwo makigwa na mbeũ njĩthĩ makoretwo makigwa no hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu guoka nĩ the real thing makona matiraheo iturwa icio ngũrani ya rita rĩrĩ mbere ya gĩthurano gĩa 2027 na hau gabere nĩ ĩrĩkũ kũringana nawe nĩ ũrona ta hena ũma kuma ciama imwe na mĩario ya ciama imwe hena ciama imwe ciraria ma na hairĩ itararia ma tarĩu niĩ ingĩuga experience ĩrĩa ndĩnayo na party leader wakwa Rigathĩ wa Gachagua twacemania nake no nginya anjũrie ora support youth atĩa youth no ũramarĩria ukona mũndũ ũcio ena maiciria ma youth kwanza nginya ũhoro-inĩ wa njohi no nginya andirikanie na wĩrĩ andũ aitũ njohi maige kando koguo ukona mũndũ ũcio ena wendo wa kuona youth sawa no ciama ingĩ no mĩario tu nĩguo makĩhote kũgucĩrĩria Gen Z koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya Gen Z makorwo marĩ wise mũno make decision ya ciama iria marathiĩ kĩrĩa na no hũthĩre kahinda gaka ndĩma welcome kĩama-inĩ gitũ kĩa DCP tondũ kĩna mĩbango mĩega ya youth. Thank you mũno nyitĩrĩra rĩciria o rĩu Mhesh na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa we ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ no nĩ wega ngorwo ngĩmamenyithia ndũmĩrĩri ĩha kuma Jamii Pishori Rice nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na nĩ ũrĩa ũrutaga mũcere mwega na wĩna cama mũno makĩria na rĩrĩa ũrarugĩra family yaku angĩkorwo nĩ mũcere wa pilau wa gũtherũkio ona kana mũcere fry nĩ mũcere mwega mũno makĩria na ndũngĩgũconora na nĩ mũcere ũkũrĩtio na ũgekĩrwo bagiti-inĩ nĩ mũrĩmi kuma kũrĩa mwena wa Mwea noguo nĩ fresh na top quality na rĩu nĩguo ũkenere mũcere mambura maya ma thigũkũ Jamii Pishori Rice nĩ marakũrehera na offer njega mũno makĩria wona waingĩra supermarket o yothe ya Naivas kilo ĩmwe ũrenderio na ciringi 250 handũ ha ciringi 300 ũguo nĩ kuga ũgasave 50 ciringi 50 2 kgs ni 490 kuma ciringi 590 ũgasave ciringi 100 naguo mũhuko wa kilo 5 ni ciringi 999 shillings only kuma ciringi 1,500 ũguo ũgakorwo ũgisave makĩria ma ciringi 450 na ũngĩenda gũtuĩka stockist kana gwĩtia mũcere waku hũrĩra Alex wa Jamii Pishori Rice 0700 081 115 Jamii Pure Mwea Pishori Rice maugaga where quality begins na no wega ngorwo ngĩkũririkania kĩũria gitu kuma Mwea Pishori Rice nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga na mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga na mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice no ũkorwo ũgĩtũma anja yaku kũhĩtũkĩra WhatsApp 0791084724 ũkorwo ũgĩtũma anja yaku kũrĩ namba yo 0791084724 rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte nĩ ũgũkorwo ũgĩtugwo na kĩheo. Asante sana tuthiĩte wega mũno makĩria twĩna David Wanyoike wa Rũĩ kuma kũrĩa mwena wa Kariobangi North arahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa MCA mwena ũcio. Mheshimiwa nĩtwakorwo tũkiuga hihi ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ũrĩa atongoria mabatiĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ no we tondũ wĩ mũtongoria na ũkĩrĩa mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ itemi rĩrĩkũ ũkoretwo ũkĩnyita gũtigĩrĩra atĩ nĩ wanyitĩrĩra ayuthi mwena ũcio wa Kariobangi? Tarĩu niĩ kũu Kariobangi nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na organizations nyingĩ mũno ta the Youth Congress, Youth Transforming for Change na nginya kanitha ya Catholic. Hau kanitha-inĩ wa Catholic nĩ twarutaga wĩra wa gũbundithia youth ũhoro wa beadwork na tũkama empower through projects iria marutaga na tarĩu hau gatene hanini father maetaga andũ 10 per group youth tũgeka clean up na kaneo mũndũ 3,000 ngĩra father atĩrĩrĩ andũ ya 10,000 per group we nĩ 30 tũtiĩte group yothe hamwe tũkorwo tũrĩ aingĩ ngiri icio 30
tuma empower na projects iria mekaga na uguo niguo gwokire car wash iria andu monaga Kariobangi tondu imwana nyingi twa ciguriire macini cia car wash andu a boxing makigurerwo equipment cia boxing na ithuĩ twarĩ the youth transforming for change tukigurerwo computer na camera no ndo aku document maundu maria twekaga na nĩ twageririe gũteithia area itu ũndũ ũngĩ njĩkaga ingĩigwo any information ya gũteithia youth itu nĩ ngeragia mũno ĩmakinyĩre korwo nĩ mawĩra marandĩkanwo handũ ngamera he handũ tondũ information is power rĩrĩa ndakira na information ĩyo ndinateithia na ndinateithia youth itu na maũndũ mangĩ nĩ ngoretwo ngĩthondeka kĩrĩa ta nĩ ndajirie kĩndũ gĩtagwo Olympic mtaani tũgeka events ta cia football volleyball boxing ciothe hamwe ya tũgĩ preach peace nĩ ndekaga maũndũ ta ma peace Miss Peace nĩ twekaga kũu na Miss Kariobangi na gũthakithia mĩthako ya boxing tukianjia kindu gietagwo unfit ya kurehe ayuthi hamwe ona aria matathakaga mubira tugathaka hamwe at least tukaraniria uhoro wa peace uhoro wa go fight crime mtaitu ni twahandaga mite kou twina andu a Catholic Church na maundu mangi maingi na ningeragia nie kwanza undu ona campaign ine ciakwa ni ndirera youth nie Ngai andeithia nyone giti kiu ndikanengera youth handouts mbeca icio cia handouts no tucige wega tumaigire projects cikumateithia tondu nyonete atongoria angi aria mari hau kabere ati agioka muta ati aramba bange ngiri 20 kana 30 muhuko cia kunengera imwana agakorwo riu andu mamuona ni mamutengerie ki ukarigo mundu ucio kai atarona yani atwete youth ikare ne ta slaves ciake riria wanengera mu youth ucio 200 aguthie nywe njohi kana aria muguka rucio ningi akwona no agaguthumbura koguo nie ndatara ithabu ndona o muthingia mune twendire kende cige rucio ikomi ngaciga twakinyaniria mbeca njegai rugoka ngameta muji form group ine mwekaga kawo cio machine ya kawo cio itangi ne shushaine mau marangi na indo iria ani tugaikara thi tukaria makanjera mweshimiwa turenda undu muna na muna na ni ngaruta hari ga savings karia ngeka ki no kiuria kinene Mhesh ni riri uhoro wigie andu aitu a Kenya tondu wa kumenyera politics of handouts ni mamenyerete uguo muno makiria riu gukonekana ati ni ta mataiguaga undu ungi atongoria megubatara gwika atia niguo gutigirira a Kenya na andu aitu ni mamenya atiriri aca ucio ti muturire mwega tiguo tubatie gukorwo tugika maundu gugubatara atia uguo uga atiriri uguo uga ati ni hota gucokaniriria mbeca ciaku ciakinya mbeca ciganona ugeka kaundu icigo ingi na kundu kungi ona Nairobi kundu kungi wodi ire ingiri andu niguo mamenyerete Mhesh oka no makamuheke 200 500 gugubatara gwikwa atia nigetha andu mamenyere ati turabatara real projects uria tubataire gwika ni nie kwanza ta mutongoria nie personally ni make that change then acio angi ni makurumirira riria makuona Kariobangi ni kwahotekana ona kwa ni maku implement yes ni maku implement riria mona kwina kundu makona ya na kuria ni kurathie na mbere youth ndiraneo handouts ni mawira maraigirwo ni nao makanjia gwika uguo kou kwao koguo change yanjagia nawe niguo influencer ciangi tatwira atiriri Mhesh population ya Kariobangi North itari atia ni aingi ni atumia ni mbeu njithi population ya mbeu njithi aingi atumia no kou Kariobangi andu aingi ma idol matire na wira na no nginya tuhurane tumenye uria tukumabanga mone mawira kana tuma support na maundu maria mareka woka ground wathikiriria ground wega kou no kona ni mathirikari ni hinyiriria andu mena thina muingi muno ni maundu mariku we urabanga tuge ni turamenya kwina ithurano iroka ithurano nini ni iroka tariki 27
na nĩ ũragĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ ũgagwĩkĩria kura mwena ũcio. No nĩ maũndũ marĩkũ ũrabanga meciria-inĩ maku gũkinyanĩria in terms of tondũ thĩna mũnene ũguo uga mwena ũcio nĩ wagi wa mawĩra, nĩ maũndũ marĩkũ ũrabanga wĩ ta mũtongoria na ũgĩthingata atĩ hena mĩhaka yaku wĩ ta mũrũgamĩrĩri wa DMCA, hena kĩgĩna gĩake, hena marĩa atangĩhota gũkinyanĩria, nĩ wega gũkoragwo atĩ realistic tondũ rĩngĩ atongoria nĩ meranagĩra maũndũ no maũndũ mau magakorwo nĩ makĩrĩte jurisdiction yao kana mĩhaka yao ya ũrutithania ũruti wa wĩra. Niĩ kwanza ũndũ wa mbere ũngĩcagũrwo wĩ ta mũtongoria no nginya wĩcirie outside the box. Ta rĩu ndingiuga tu ngũrora roles cia MCA ciiki. He handũ ingĩona ta rĩu maũndũ mangĩ matirĩ kĩrĩ roles-inĩ cia MCA, ona ingĩkĩandĩka marũa kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire na to make follow up. Ta rĩu ũngĩrora hau Kariobangi market, thoko itũ nĩ yathire thĩ. Nĩ ndĩrenda kwĩra ateja arĩa marĩ a Kariobangi market macoke kwĩna peace kũu, gũtirĩ thĩna, na magereirie tu ona wakorwo flyover icio cia andũ gũkĩra nĩguo mathiĩ thoko nĩ ciathondekirwo handũ haraihu na thoko no tũhũrane twandĩkĩre department ĩrĩa yagĩrĩire gũtwakĩra ka flyover kanini hau gateithia andũ aitũ a thoko. Ũndũ ũngĩ, Kariobangi gwĩ thĩna mũnene mũno wa sewage na nĩ gwakirwo the new sewer line, atĩ ũgakora sewage bado no irathiĩ mĩtaro-inĩ, atĩ ũkiuma kĩoro gĩkinya hau ũrakorana na gĩko gĩaku gĩgĩikũrũka. Koguo ũndũ ta ũcio no nginya tũnine, tũhũrane na makatel mau mahingĩrĩirie andũ matiga connect to the new sewer line, andũ makerwo atĩ nĩ mbeca nyingĩ, andũ ma connect to the new sewer line kĩrĩa Kariobangi ĩkorwo ĩrĩ theru. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa maĩ. Nyũmba nyingĩ Kariobangi ciarengirwo maĩ miaka ya 1990s. Gũtirĩ maĩ, andũ mathiaga kũgũra maĩ. Nĩ tũhũrane na maũndũ ta mau kũrĩa county assembly. Tũĩthĩrwo bills icio cia tene, cieherio andũ ma connect maĩ rĩu upya. Ma connect ona thirikari nĩ ĩgũthondeka mbeca. Ta rĩu ũngĩrora mbeca iria mangĩthondekete kumania na bills cia maĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. No rĩu matũra mahingĩire andũ matingĩ connect maĩ mau, thirikari yenyewe no ĩrate mbeca. Ũndũ ũngĩ, twĩna thibitarĩ nene mũno kũrĩa Kariobangi. Ĩtagwo Mama Margaret Kenyatta Hospital. Thibitarĩ ĩyo nĩ nene mũno, no ũgakora ndĩrĩ ndawa, ndĩrĩ mandagĩtarĩ, ndĩrĩ macini ndio ciake, watwarwo mũrwaru kũrĩa ũramba gũtũmwo Mama Lucy. Nĩ tũhũrane tondũ nĩ ĩraumire national government ĩraneanwo kwĩ Nairobi County, ĩkorwo ĩna indo cia kũigana. Koguo rĩu ĩrungu wa Nairobi County. Ĩrungu wa Nairobi County. Koguo nĩ ndĩta MCA nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ ta mau, ni make sure andũ aitũ nĩ marathondekwo. Maũndũ mangĩ nĩ ta maũndũ ma kũneana basari. Reke tũneane basari kũrĩ andũ arĩa nindi, tondũ ũgakora kwĩna mwana mũgĩ no ndanahota gũthiĩ thukuru tondũ mũciari wake maybe ndoĩne na MCA kana mũtongoria fulani, ũgakoragwo basari ciraneanwo na kĩmenyano, ciraneo na andũ aingĩ ona nĩ itonga mataracibatara. Reke tũnengere andũ arĩa magĩrĩire kuona kũneo basaries icio. Na basaries ingĩ ta kĩrĩa scholarship ici ciumaga ofici-inĩ ya governor ciagĩrĩire kũhũtũkĩra moko-inĩ ma MCA. Ũgakora icio nĩ kwendio ciendagio tondũ cirakũrĩhĩra mwana kuma form 1 nginya form 4. No nginya andũ aitũ mone kĩrĩa indo ta icio. Na tondũ nani nĩ ndutĩte mawĩra na organizations kadhaa cia NGO, nĩ ngũhota gũthiĩ kũu ngamarĩria ngamera ndoke ndĩna basari cia thirikari na citiraigana, ũkai tũteithanie, tũteithie kĩ andũ aitũ a Kariobangi. Maũndũ ta sports, mwana talent-inĩ ciao. Kariobangi ngwĩciria nĩyo wodi ĩna hall iria cia mkoloni iria cia 1950s. Kahol kanini mũno atĩ ona andũ magĩtrain andũ a boxing no nginya meterere, no nginya tũthondekerwo modern hall ĩkũ accommodate nginya andũ angĩ events ciothe cigathiania hamwe ũrĩa tũrona mita ingĩ igĩka. Twĩna spaces cingĩthondekwo modern kiosk, reke tũthondekerwo. Kariobangi gũtirĩ modern kiosk ona ĩmwe. Na niĩ nĩ ndĩrenda ngorwo mũtongoria arathikĩrĩria andũ ake, atĩ ngakorwo ndĩrĩ available
kwina gathina thaingĩ he ĩrĩa itahotete gũkinya we nĩ ũkinyire ũgoka ũkanjĩra mheshimiwa harĩa hena gathĩna mheshimiwa matawa matirakana na ningeta andũ arĩa magĩrĩire gũka kũripea matawa mau na twandĩkithanie mawĩra tarĩu ndaneo mawĩra tarĩu position atĩ njĩrwo kanjũ nĩ anjĩtie andũ 10 tũmandĩke wĩra reke njoe o kijiji mũndũ ũmwe ndigakĩrute atĩa andũ o handũ hamwe ũguo tũka make sure nĩ mawĩra mau tũtikendie tondũ nani sabĩte mũno gũikara itarĩ wĩra na ngaigua ruo mũno tondũ nani ndarĩ ũmwe arĩa mateng'eragia heshimiwa atĩ andũ arĩa twateng'eragia nao heshimiwa na rĩu no marateng'eragia heshimiwa mũndũ tũciarĩtwo nake ũkona bado arĩ o gathĩna-inĩ kau no nginya tũcarie gacĩra karĩa tũgũ-support andũ tacio na maũndũ mangĩ maingĩ maũndũ tarĩu ma bara tarĩu harĩa Majengo hena bara ĩtarĩkĩte tũrĩkie bara ĩyo na harĩa light industry Kariobangi twĩna mũtaro ũmwe wĩna gĩko mũno na nĩ ndĩraigua nĩ handũ hahingĩte na mũndũ ũcio ahingĩte ndetĩkagĩra hahingũrwo mũtaro ũcio ũtũrĩte kũu wĩna gĩko na kũrĩa nĩ twĩna bakeries twĩna mawĩra maingĩ mũno wĩra wakwa wa mbere ũrenda Ngai andeithia ngamba gũtheria mũtaro ũcio na tũmenye harĩa ũkũgerera ũtige kũgerera nyũmba-inĩ cia andũ ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ mĩberethi ya gũkua gĩko drainage system nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ kĩremithia kĩnene na thĩna mũnene makĩria thĩinĩ wa tuge kaunti yothe ya Nairobi kũringana na atongoria tiganĩte arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria hamwe nao nĩkĩ thĩna ũyũ wakinyire haha atĩa mheshimiwa? Kwanza ũndũ wa mbere nĩ population na system ĩrĩa twahũthagĩra yarĩ ĩrĩa nini no Uhuru wa Kenyatta atanauma nĩ atũthondekeire the new system ya rĩrĩa ĩngĩhota gũkua gĩko kĩu gĩothe hatarĩ na blockage yothe nĩ thirikari make it affordable kwa mũndũ ũcio wathĩ atĩ no connect sewage ona sewage no njerũ ĩrakirwo tarĩu nĩ marauga nĩ maratheria rũĩ ũratheria rũĩ na sewage yothe ĩrathiĩ rũĩ rũu ndwambe wĩtĩkĩrie andũ aya othe ma connect harĩa sewage ĩyo gĩko kĩu gĩtige gũthiĩ rũĩ nĩguo rũĩ rũrũ rwitũ rũkĩagĩre rũthere no mathabu marĩa thirikari ĩreka nĩ mathabu mangĩ nginya ũkarigwo nĩkĩ mũratwĩra ũrĩa tũngĩtheria rũĩ rwitũ nĩ gwĩtĩkĩria landlords and landladies metĩkĩrio ma connect kũrĩ the new sewer line ĩno ĩrakirwo ndiramenya kũringana nawe tondũ maũndũ maya maingĩ marigicĩirie ũtongoria wa county whether nĩ county ya Nairobi kana nĩ Murang'a kana nĩ Kiambu kana nĩ kũ mũndũ ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe akoragwo arĩ gavana wa Nairobi nĩ ũkoretwo Nairobi na nĩ tũramenya gĩturwa gĩkĩ angĩkorwo nĩ gĩturwa kĩa MCA wa Kariobangi North gĩkoretwo kĩũtheri for some time mũrutĩre wa wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Sakaja ũkoretwo ũkĩwona atĩa? Niĩ ona nĩ ndĩraigua tho nĩ kũmũgweta tondũ gũkorwo nĩ credit tũramũne rĩrĩa tũramwarĩria mũndũ ũcio gũtirĩ wĩra arutĩte Nairobi ĩ thutha mũno ona ndũngiuga nĩ capital city koguo ona twagĩrĩire gũgĩciria ũrĩa tũkũrehe gavana witũ hau ĩni na nĩ ndĩrona DCP na mĩbango mĩega ũhoro-inĩ ũcio wa gavana reke tũrehe gavana witũ hau ũcio ona ndikũmwarĩrĩria mũno tondũ mathĩna marĩa ngwaragĩria nĩwe ũmwe wa gũtũrehera mathĩna mau no nĩ wega twarĩrĩrie tondũ rĩrĩ no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩ kĩrĩkũ tondũ nĩ tũiguĩte andũ aingĩ mũno magĩkaya ũhoro wĩgiĩ we gũkorwo acoketie na thutha motungata kaunti-inĩ ya Nairobi koguo thĩna mũnene nĩ ũrĩkũ ũcio atĩ maũndũ ũngĩciria nĩ kũhota gũteithia ndarahota thĩna nĩ ũrĩkũ kũringana nawe? Niĩ nguga tu nĩ ungumania na mũndũ ũtarĩ na yani ndaravalue andũ ake nĩwona kwĩ maũndũ ũngĩrora ũguo ũrigwo mũndũ ũyũ handũ acokerie Ngai ngatho nĩ harĩa mũkinyĩtie na gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũteithia andũ a Ngai ũmarutĩre wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no mũndũ ta ũcio rĩrĩa arona Nairobi harĩa ĩrĩ na gũtirĩ ũndũ araruta na nĩ aremetwo nĩ wĩra
Taro no ronire ni arekaga deal na national government akamanengera mawira mangi ucio nugo thina twinaguo wa gucagura mundu utangiruta wira ati aretia wira atoyo ria kuruta agakinya handu runginya ni etire thirikari nene ukai ndimugawira mawira mangi niguo hote gwika maya mangi no na maria auga atigwo na moe bado ndararuta taru uhoro ucio ngukwiraga wa sewage no kanua tu gakuruta order sewage ciume metaro cingere siwala-ini yo njeru simple no na he andu macaguragwo matare na umundu ati ndareciria rucio rwake kana arenda andu mature ta slaves heno horo wigie a Kenya toguo nwakorwo kiuga atiriri thina munene ni mundu gukorwo akigira utongoria-ini atekumenya wira uria ehokeirwo ndaramenya wira wake ni uriku ni endire giturwa kiu ni akinyoteire ni ikirio kura ni ya Kenya kana ikaria kaunti ya Nairobi no riri mheshimiwa a Kenya nao ri mabatie gukorwo magitumira njira iriko kugereka mundu kafiro gutigirira atiriri ni turamenya atiriri mundu ena track record tondu tuki compare gikorwo ni mundu gitwa Sakajari giturwa gia Senate ni tofauti muno na giturwa kia governor Mukenya afatie kuhiga atia ni maundu mariku afatie kurora tondu hau niho twerekeire ona githurano giki twerekeire kia by election kuria kiratafanio gikorwo ni ward ya gikorwo ni ya bunge na gikorwo ni giturwa gia Senate kwina giturwa gia Senate ni atia Mukenya na Wanjiku afatie gukorwo akiga meciria-ini make mbere ya athura athiete wikia kura undu wa mbere igiuga Ngai atumbite twina ugi wa kuigana uria twikaga ni kuigno andu ni mamenyaga mundu mwega na uria atari mwega no makarora ni mamenyaga tukiaria ma undu ungi he mundu we gutwarithia ngari nini wega muno no ane trailer ora ndangemiruta hau koguo no nginya tugathima tukamenya u ni ndereba wa ngari nini u ni ndereba wa lori koguo no akorwo ni arutire wira mwega Senate kimune akiona no ahote wira wa governor na niguo wa muremire tondu ndungi compare wira wa governor na wa senator koguo no nginya mundu amenya wira uria arathi kuruta twanakorwo na magavana maigana na kaunti-ini ya Nairobi no kuringana na Kenya uria marauga tutiri twakinya haha kaunti ya Nairobi ndire yakinya haha kuringana nawe ri no ri ukoretwo kiona na ugicompare Nairobi irafatara mutongoria wa muthemba uriku Nairobi irafatara kwanza mutongoria wina wendo wa andu na mundu owe kiria arathi gwika na mundu uko understand Nairobi ni capital city na yo thirikari nene ndikaingirira wira wa Nairobi county tondu nituiguite maundu maingi we governor wa Nairobi ni go control one state ni national government nitukwenda mutongoria go stand firm ati akwira national government ikare kando one wira wake eni now MCA mareko marute wira wao wa ku oversight riria makinya ni mona governor ndararuta wira makareko make independent decisions taru ni marendaga ku impeach Sakaja othe marero tutirenda kuigua horo uyu mutigane naguo riria mweka uguo ni Nairobi mwaguithia koguo MCAs ona ma play part yao ya ku make sure governor ni araruta wira aga kuruta wira impeachment na uguo wira ni ukurutika no ro nginya MCAs magakorwo matire independent o ku make decisions ciao taru ni ndire mundu wa gukira ni ndona hena gathina ni ngwaria na nikio ndathire DCP tondu ni a truthful man ona ni ama truthful man eni kuringana nawe MCAs ni makoretwo merugamitie kana mena freedom ya kwirugamia kana nikie muhuko ni governor nikie muhuko na ti governor iki rimwe ni mararegana nake biu no makaimwo freedom yo ya ku make
decision ĩrĩa marona no mangĩmĩka onao nĩ magũteithĩka tondũ governor angĩruta wĩra mwega onawe ward yaku nĩ ĩgũteithĩka ũguo nĩguo MCAs aingĩ mariganĩirwo no ona MCAs rĩu nĩ makwenda ma stand firm makera atongoria acio ao aca tweka ũguo ndigũteithia andũ a gwakwa ndigacoka second term tondũ governor arafail nginya MCA ũcio wĩ hau hena marĩtwa of course maria ngwĩciria wĩra wa MCA na wĩra wa governor nĩ ũthiaga very hand in hand mũrutithanagia wĩra mũno makĩria na njĩra ya hakuhĩ hihi kũringana nawe na marĩtwa marĩa tũkoretwo tũkĩigua tigane na Sakaja tondũ Sakaja niwe ũkĩrĩho kũringana nawe thĩinĩ wa marĩtwa marĩa mothe thĩinĩ wa ciama itiganĩte angĩkorwo nĩ kĩama kĩa Jubilee angĩkorwo nĩ kĩama kĩa DCP angĩkorwo nĩ kĩama kĩa ODM othe nĩ makoretwo front arĩa mangĩenda makorwo makĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa governor kũringana nawe wĩ mũtongoria rĩ no kũringana nawe ũrona ũngĩtonya iratu icio na agarũre kaunti ya Nairobi niĩ kwanza kũringana na niĩ na kĩama gitũ kĩa DCP na mũrũgamo ũrĩa nyonaga party leader witũ Gachagua enaguo nĩ njũĩ DCP nĩ karuta governor mwega vetting ĩrĩa mũnene witũ ekaga tondũ kahinda kau kanini njikarĩte nake nĩ mũndũ wa kũvet kaũndũ wega agathiĩ nginya thĩinĩ atĩ akiuga akĩmake decision ya kuga nĩ ũyũ kana ya kwĩra andũ tarĩu ndũngĩũka DCP no akorwo tũgathiĩ mchujo ndigwĩciria mũndũ karũgama governor DCP ũtarĩ mũndũ straightforward tondũ nĩguo kuhĩrĩria Gachagua no nginya ũkorwo ũrĩ straightforward ndendaga maũndũ ma kona aca koguo DCP nĩ njũĩ na mĩbango mwega harĩ ũhoro-inĩ ũcio wa governor nĩ kũiguĩkaga rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa gũgũkinya hĩndĩ ĩyo hena maũndũ mathiaga na mbere hĩndĩ ya ithurano ũhoro wĩgiĩ waragania ũkaga nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ mũhetwo kana assurance ya gũtigĩrĩra atĩ ithurano icio kũrĩa kĩama kĩa DCP kĩna andũ marahĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte angĩkorwo nĩ Kariobangi North kũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa MCA na kũrĩa kũngĩ Mbeere North gĩturwa kĩa ũmbunge na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ mwĩna assurance ĩrĩkũ atĩ nĩ gũgakorwo na waragania ũndũ wa mbere kĩama gitũ nĩ gĩtĩkagia mũno atĩ hinya ũkoragwo na mwananchi hinya umanaga na andũ koguo andũ nĩo magatigĩrwo ma make decision ĩyo no before ũkĩte kĩama-inĩ kĩa DCP nĩguo mũgĩthiĩ mchujo nayo kĩama no nginya ambe veta andũ arĩkũ acio marathiĩ mchujo atĩ ona ĩkĩrehera andũ atongoria acio nĩ moĩ nĩ the best rĩu andũ ma make decision maĩcagũrĩre kuma kũrĩ andũ acio nĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩingĩrĩra hanini ũhoro wĩgiĩ nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrigitani kaunti-inĩ ya Nairobi na nĩ mathiĩte thĩ mũno makĩria na of course mamwe ma maũndũ maya maraumana na angĩkorwo gũtuĩka mũtaratara wa SHA ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na to Nairobi ona kaunti ingĩ nĩ ihutĩtio mũno makĩria no thĩna mũnene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ndĩraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ motungata maya nĩ motungata devolved motungata maya gũkorwo mategũkinyĩra a Kenya na mũno makĩria aikari a Nairobi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wagi wa ndawa nĩ ũrĩkũ kũringana nawe kwanza nĩ ũrĩa ingĩra andũ aitũ ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga our bodies are temples of God kwanza no nginya ithuĩ enyewe twĩmenyerere kamwĩra ũrwarĩte menyerera mwĩrĩ ũcio tigana na maũndũ mangĩ maingĩ eka exercise menyerera your mental health make sure we sawa rĩu nĩguo ona ũgĩũka kũrwara tũkĩ depend on thirikari ĩtũnengere services njega of which ndĩragĩtũnengera thĩna ũrĩa wĩkuo rĩu ona ũhoro-inĩ ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ bad leadership tarĩu wĩna nyũmba ya ngũkũ hiti ĩingĩre hau korwo hiti ĩyo nĩ kũrĩa ĩrarĩa ngũkũ thĩna mũnene ũrĩa wĩnaguo nĩ weherie hiti ĩyo hau ngũkũ ciaku cikorwo cireke koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ bad leadership
na niguo turauga one term twehererio hiti ngũkũ cikorwo ciĩ sawa ũguo tu thĩna waku nĩ kweheria hiti tu ngũkũ ciaku cikorwo ciĩ sawa no iga hiti ĩyo ĩgũthiĩ kũrĩa na ũgũthiĩ na mbere na kũrĩa ngũkũ icio koguo thĩna witũ nĩ bad leadership tũngĩgĩa na ũtongoria mwega maũndũ mothe nĩ makwagĩra ndiramenya ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa kamĩtĩ ya IEBC nĩtũramenya nĩ kamĩtĩ njerũ ũrĩa yakorirwo ĩgĩũka no nĩ wega ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi andũ a Kariobangi North makoretwo matarĩ na MCA kwa ihinda rĩigana atĩa na ũrĩa ũndũ ũcio ũmahutĩtie hoka nĩ ũthii wa na mbere hoka nĩ kwamũkĩra motungata na hihi kũringana nawe mũtaratara wa ũrĩa ithurano nini ibatie gũkorwo igĩtabanio kũngĩkinya nĩ twekora haha rĩngĩ scenario teno atĩ tũtirĩ na IEBC complete nĩ kũrabatara kũmbwo IEBC ĩngĩ kana kamĩtĩ ĩngĩ nĩgetha ithurano itabanio mũtaratara ũyũ nĩ ũbatie gũkorwo ũkĩhũthio nĩgetha rĩrĩa rĩngĩ mũtongoria kuwa mũtongoria ũngĩ nĩ aingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ihenya ũrĩa kwahoteka ta rĩu ũrĩ ngiuga nĩ kwagĩrĩire ona gũgakorwo na ona rĩrĩa twĩna gathĩna ta rĩu kau tũrarĩ nako tũtarĩ na commissioners kũmenyeke IEBC kana no ĩkorwo na ka interim karĩa kangĩra maũndũ mathiĩ na mbere ta rĩu Kariobangi tũikarĩte tũtarĩ MCA kuma April na twagĩrĩire twatangathĩrwo MCA nĩ eheraĩ tũkaneo 90 days cia gũthurana ta rĩu kwaga mũtongoria ta rĩu Kariobangi nĩ tũrarĩ na basarĩ iraneanagwo no nĩ iragire kũneanwo tondũ MCA witũ ndarĩ ho ũndũ ũngĩ blanda ĩngĩ IEBC mekire matũneire more than 120 days cia gwĩka campaign na twagĩrĩire kũneo 90 days so that's an extra 1 month koguo maũndũ ta mau mistakes ta icio citigacokereke rĩngĩ aya no hena ũhoro wĩgiĩ nginya IEBC gĩthurano-inĩ gĩkĩ tondũ IEBC nĩ ĩrarorwo mũno makĩria ũrĩa ĩgatabania ithurano ici kũndũ gũtiganĩte ũrĩa nguga we wĩta mũtongoria wĩna mwĩhoko na IEBC okay ndirĩ na mwĩhoko 100% no ũrĩa ingĩmera ĩno by election ici nĩcio ciko reflect 2027 gũgakorwo atĩ koguo tuona ka mistake kanini andũ nĩ mako lose hope now andũ nĩ makomenya committee ĩno kĩrĩa commissioners aya tũrarehirwo ti andũ ega koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya andũ acio IEBC tondũ nĩ tũraigua ma opponent aitũ angĩ tondũ me mwena-inĩ wa thirikari atĩ nĩ mabangĩte mũthenya ũcio ndie makarehe magoons mageka kĩ nĩ mũndũ akĩhotwo anjagia tũmaũndũ tũingĩ ma make sure gĩthurano kĩu nĩ gĩakorwo free and fair na gĩgakorwo na thayũ tũgakorwo na security ya kũigana na ndĩkana favor mũndũ tondũ ta rĩu thĩna ũmwe mũnene twĩnaguo ũrakora nginya andũ me ofici-inĩ cia thirikari andũ arĩa magĩrĩire gũtũrũgamĩrĩra ũhoro wa security nĩo marekĩra candidate wao campaign nĩo maramamobilizera andũ ndiĩ kana ũranyita koguo maũndũ ta mau nĩ tũrakorwo tũkarigwo atĩrĩrĩ we nĩ ũratwĩra nĩ ũgũtũcunga tũgĩka gĩthurano na wagĩrĩire ithuothe ũtũcunge equally no we nĩ ũreka mĩcemanio ma candidate ũyũ ũngĩ surely hena gathĩna na ti gathĩna tu nĩ gĩthĩna kĩnene mũno koguo kĩrĩa ingĩra thirikari na IEBC nĩ tũramarora mũno na nĩ tũĩ mĩbango ĩrĩa yothe mabangĩte nĩ tũĩ nginya mĩcemanio ĩrĩa mareka ndiĩ makanengera mũndũ ngiri wahũra kura ũhũre mbica ũtware ũneo ngiri na mathabu mao mothe nĩ tũĩ nginya ũrĩa marenda kũgaya kura citũ nĩguo ndiĩ kĩama kĩa macungwa kĩoye mathabu mau mothe nĩ tũĩ tũkareherwo candidate wa thirikari na kĩama kĩngĩ kĩrĩa bado kĩrĩa broad based government magatũbangĩra magae kura ũyũ wa Wilbaro na ũyũ ũngĩ wa Njogothe moka kũgaya kura citũ magaya kura citũ nĩguo kĩama kĩa ODM kĩoye ĩyo nĩyo mĩbango yao no na ũrĩa mũndũ aneagwo ndereba wa matatũ aneagwo matatũ akerwo ndakũnengera target aya nĩguo manetwo target
wokerwo twathi uthi ugae andu a Mount Kenya andu 1,000 wogae 700 niguo kiama giki kingi tondu kia broad based kioye no ni turera andu ituma ni tubangiirwo tutigetikire kugaya kura citu please na ndirauga uguo tondu ni nieneto kiama kia DCP aca ono hakorwo ni mundu ungi waneirwo kiama kiu ingiramu support na ngamurutira wira wa kwira andu ituma tutikagae kura citu reke tucige hamwe gikabu-ini gia kiama gitu kia DCP wingi wa aikari kirima-ini ri kuu mwena wa Kariobangi North ri utari atia ni ithu aingi ugicompare na Ikamba taru gikuyu nikio kiingi twe 12,000 out of 25,000 tukarumirirwo ni Munjaruo na kura 6,700 karumirirwo ni Mubaruya na kura 4,400 then Muikamba na kura 2,000 then acio angi na Muikamba niwe wariho ni Muikamba wariho the reason uria giatumire ngire ni twagayanire kura citu tondu ngitara tu kura citu tungiamutigire na kuraihu muno na tutigetikire kurumwo ni nyoka ringi to learn na mistake yo twekire na andu matige ona ndoragio ni munene ni kikiuru na andu ituma ano andu ingi maranyona makanjure kai gikuyu gitu kari ki ngamera nturamariria ni turageria tondu kwi andu makorokete mararumirira mbeca no mbeca icio we uria atiriri na ndirenda kumuria after 27th mweri uyu maisha maku magakorwo ati tondu ni twakigayania kura citu ODM yoyai na tuma na hinya wa kuoya giti kiu kwina bata uriku tugae kura citu koguo ni ndamahoya ndamathaitha maangai tunyitane tuthie thabari no hamwe na utongoria undu gukorwo uri wakwa ndeiki ni witu ithuothe na haha niho tugu send message ya ni makasongo ni one term kana ti one term ni haha niho tugu send message ithu andu a kirima kana tu united kana tutire united haha niho tugu send message uria 2027 gugakorwo na andu aya ni moe magabundithia candidates au makamera atiriri thie imwire andu atiriri mujagure haha no mutikarore kiama tugathie na inywe DCP 2027 agoka nyumba amomorete tondu thaa ici ni kumomora maramomora arafu undu ungi urare andu itu matikarore kiama kwina more than 500 political parties wathire kiama kiu niki ithe ndungiagithire kiama kingi kana ugithie independent uroka kumera matikarore kiama niki kana ungiokire DCP tuthie mchujo uria kuoya tumu support handu akugayania kura citu uhoro cio wa kugayania kura ri ni tukugwite uhoro uyu na mundu gwitwo Mheshimiwa Jane Kihara uhoro wigie andu aitu gukorwo makorokete muno atongoria itu mena ukoroku wiho na kwaga kunyitana angikorwo ni koretwo gifuata ginya kuria bunge ya bururi ona maundu matiganite maria makoretwo magikika kukoneka ati andu aitu ni marenda muno makiria atongoria itu uguo noguo matuire mahana ni andu mataramoe kana ni atia niki kiratuma ati tuone ihinda riri nirio turona atongoria itu ni akoroku na endi na ti maheni ni akoroku na undu ungi andu aya magaikara magatuthoma nginya magatumenya kaiguaga wacemania na mutongoria wa ciama icio ingi ni arakwira hawa watu wenyu wanapenda pesa tukamagura othe tutanunua watu wote koguo tutigai kuhuta tutigatongorio ni nda as much as ni mani tura understand andu ni ahutu no riri urathi gwikia kura haria we iki hau mundu ucio ndagakorwo nawe ogathi haria uhure DCP by the way hari ballot paper yo ni ndi haha thi koguo na nduga jethe hau koroka hau kianda onengere tik ojo iguru hau ekei twike undu ona mamake ati uria maratukua mamenye ithuĩ tutire akigu nie cũcũ ni anjiraga ukendereirwo Nairobi no cũcũ ni anjiraga kaundu anjiraga no niki witagwo Mũgĩkũyũ tondu wi mũgĩ gukira uyu
na rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ tũrakũhĩga nĩkĩ kai makĩgire mangai koguo nĩ tũnyitane tuonie andũ aya ũguo mũtũkuaga tiguo tũrĩ haya nĩ ũkũgwetete kaũndũ keho ũhoro wĩgiĩ goons goons Nairobi rĩ nyanake gũkorwo igĩthũkangia na kũhũra andũ na kwagagia andũ nĩ ũndũ ũkoretwo wakĩrĩirie mũno makĩria na kwĩna wagagu ona rĩu twerekeire angĩkorwo nĩ by elections kũrĩa mwena wa mbere kwĩna wagagu angĩkorwo nĩ ũrakorirwo ũkĩona ndũmĩrĩri ya Rigathĩ Gachagua kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩmahe notice nĩ agũkorwo ho thikũ cigana ũna mbere ya gĩthurano kĩu Nairobi nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ ta maya magĩthiĩ na mbere na nginya hĩndĩ ya mĩrũrũngano goons culture ĩno ĩraumana nako na mũno makĩria county ya Nairobi culture ĩraumana na rĩrĩ na mũndũ arona nĩ ara lose tondũ for sure ũngĩona nĩ ũkũwinie he maũndũ ũtangĩka na andũ matarĩ na wendi wa andũ matarĩ na wendi wa youth itũ makona mamĩhũthĩre ũru magateka advantage ya mathĩna marĩa twĩnamo tondũ thaa ici mũyuthi ũcio ndo ya kũrĩa kĩhwa-inĩ na matirarĩhwo mbeca nyingĩ 200-300 ona rĩmwe mũnene ũcio after mweka ũguo mbeca icio citiramakinyĩra koguo yuthi itũ oya mbeca icio citikoragwo na cira oya na weherere tarĩu nĩ tũĩ Kariobangi maraugaga mageta yuthi kuma ndiĩ kũ mamarehe kũu hĩndĩ ya gĩthurano no niĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ andũ arĩa me Kariobangi nĩ aingĩ mũno gũkĩra acio mũrarehe na andũ aitũ a Kariobangi no nginya tũgacunga kura icio thirikari yaga gũtũcunga tarĩu last Sunday nĩ tũrathiĩte kanitha wa PCA no tũgĩthiĩ kuma kũu na atongoria a DCP arĩa tũrarĩ nao tũrahingĩrwo nĩ imwana thigari ciĩ hau makĩria wa 10 na niĩ ndathi ndera mwanake ũmwe hingũra gate atongoria aitũ maume mararega thigari ona nĩcio iramera ndũkahingũre gate ĩyo ngari irahũrwo na mahiga koguo niĩ nĩ kwĩra yuthi itũ tũrore rũciũ rwitũ na tũngĩonia andũ aya nĩma nĩtũgũkorwo na msimamo gũtirĩ mũtongoria ũkahũthĩra yuthi ũru koguo yuthi kwanza nĩ ĩrege kũhũthĩrwo ũru tondũ thaa ici ingĩkĩnengerana mbeca cia yuthi cithiĩ cikie mahiga handũ cioye mbeca na cieherere ciage gũthiĩ gwĩka kĩ next time nĩ ngarĩha yuthi rĩngĩ koguo yuthi ona no ĩcenjie atongoria acio nĩ ĩtige kũhũthĩka ũru ndĩramenya na ndĩrarora tu gĩthurano gĩkĩ ona hena gĩthurano nginya gĩa 2027 na mamwe ma maũndũ maya mothe nĩ mararora ũrĩa wĩiguano wa mwena wa opposition united opposition nĩ ũrona ta opposition mũgũtobora nginya hĩndĩ ĩyo biũ hatirĩ na ndĩrakwĩra nĩ one term gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũsikizaga ground nasa niĩ ngoragwo ndĩ very objective the usikiza ground nĩ gũkwĩra nĩ one term na nĩma nĩ one term tarĩu tu yuthi ĩratũmĩtwo gũkũ yũke ĩgerie gũcambia mũnene witũ wa Rigathĩ Gachagua moyage ũguo na tũvideo anake acio ona marakĩrire andũ hau sisi tukomboka wacheni tu rĩu mareretwo meyoya ka video magĩre mbeca ndũreke meyoe ni no nĩ tũĩ msimamo wao rĩu tondũ thirikari nĩ ĩkĩhũthĩrire rĩu agĩtũma atĩ mũyuthi atĩ weyoya ũguo na selfie nĩ ũkũneo mbeca yani Kenya harĩa tũrorete ti handũ hega Thengiũ mũno makĩria mheshimiwa mbere ya tũrĩkĩrĩirie reke ngorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna kũrĩa mwena wa Facebook nyone ũrĩa mũrauga mwena ũcio gũkũ mwena wa Facebook asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ ngamucokeria ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Ruth Wangeci asante sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Kiongo asante sana Paul Bugwa mũndũ gwĩtwo Mugi wa Olkalau asante sana nĩ ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Eric Mwangi asante sana good luck Josh good morning Markham Kenya
Asante sana mundu gwitwo Kamade, thank you muno makiria. Mundu gwitwo Karis Papa, thank you muno makiria inyothe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthe. Mundu gwitwo Kagenyi Malimali, good morning. Sami wa Naivasha Mirera, asante sana. Mundu gwitwo SK, good morning. Mithamo wa Dodo, Richard Murimi, asante sana. Sami wa Naivasha, thank you muno makiria. And thank you nigukorwo mitambo-ini rucini rwa umuthe inyothe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ tukamucokeria ngatho muno makiria. Tukirikiriria mheshimiwa, hihi ndumiriri kuri mwikari wa kuria mwena wa Kariobangi na muno makiria mbeũ njĩthĩ tuge rĩrĩ nĩrĩo rita rĩake rĩa mbere araikia kura, ona nĩ tuge araikia kura rita rĩake rĩa mbere ithurano ici nini, ona nĩ tutige kurora 2027 ithurano ici nini, tuge ati githurano gĩake kĩa mbere gũikia kura nĩ githurano gĩake by election. By election. Yes, ungimwira atia? Niĩ nĩ kũmwĩra I make the right decision. Na arore rũciũ rwake. Acagũre mũndũ ũkũruta wĩra. Na niĩ ndĩrenda kwĩra andũ akwa Kariobangi. Niĩ wĩra nĩ ngũruta. Niĩ ndĩ mchapakazi. Na ndirĩ guoya. Na gũtirĩ ofici itakũingĩra ndona ndiraneo service iria ciagĩrĩire. Na no nginya Kariobangi tũmĩcenjie. Koguo ndĩrahoya andũ othe a Kariobangi, nĩ ndĩrahoya support yanyu, nĩ ndĩrahoya kura cianyu, na manama ndamũthaitha tũtikagae kura citũ, tũthiĩ thabarĩ ĩno hamwe. Nĩ ndĩramũpromise Ngai andeithia na ndathimĩra gĩtĩ kĩu, niĩ wĩra nĩ ngaruta, ndikariganĩrwo nĩ kũrĩa nyumĩte. Rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa kana kũgeria kũrũgama MCA rĩa kana. No Ngai augaga atĩrĩrĩ, ihinda rĩake rĩakinya, ona kũngĩthĩnjwo ng'ombe cigana, rĩakinya nĩ rĩakinya. Na nĩ ndĩrafeel na ngona rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kũndathima. Nake Ngai andathima ndikariganĩrwo nĩwe, ndikariganĩrwo nĩ andũ akwa Kariobangi. Wĩra wakwa nĩ ngaruta, tondũ nĩ ngoragwo na kĩoneki kĩa rĩmwe nĩ ngakorwo mũmbunge wa kũu gwitũ, nĩ ngakorwo gavana wa city ĩno itũ ya Nairobi, na ũcio wothe ũkũhinga ndarutĩra wĩra andũ akwa wĩra ũrĩa magĩrĩire. Ona mona nĩ ndaruta wĩra mwega mani promote manjige hau igũrũ. Koguo ndamathaitha magaikĩria kĩama gitũ kĩa DCP na mahoere kura kũrĩ arĩa angĩ othe. Mũthenya ũcio tũgoka kwa wĩingĩ, korwo gakorwo wĩra wĩbange thaa ici tene mũthenya ũcio at least ũkahoya rũtha nĩguo ũke wĩikie kura. Mĩbango ĩyo menayo ya kũgaya kura citũ tũtigetĩkĩre. Reke tũkorwo twĩna msimamo, tũtikarore mbeca. Wona rĩrĩa woya mbeca wathiĩ harĩa gũikia kura ũgakorwo wĩ iki, mũndũ ũcio ũkũnete mbeca ona ndakamenya ũraikĩirie ũ. We ũkawĩkĩrie wanyuike wa DCP vote umahau nja umwĩtie mbeca, mwĩre nimekurucia. Thengio muno makiria mhesh ni gukorwo hamwe na ithuĩ na tugakwendithĩria ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Thengio muno makiria. Reke ngorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri cigana ũna. Mithamo wa Dodo, asante sana. We kaunti ya Kirinyaga, Don Dirago, good morning, asante sana. Mundu gwitwo Githua wa Kamasharia, pamoja sana, asante ni gukorwo wi mitambo-ini rucini rwa umuthe. Abidamaris Jerry, good morning, thengio muno makiria. We mwena wa Mai Mahiũ inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthe, tugathie na mbere kumucokeria ngatho. Na tugithiaga na mbere no wega ngorwo ngĩmũririkania ndũmĩrĩri njega kuma Stahili. Ngorwo ngĩkũmenyithia uria we ũngĩhotanĩra iheo, angĩkorwo no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo, ni wega gũkũ gwa Kameme TV tukucanũre uria ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo Jishikia Rewards. Urabatara o download Stahili app, ubike survey nini, uheo data, more internet, more life, gutire gweterera, andũ ona ndururu. Manyitanire na endia indo mwanya mwanya, matuka athondeki a indo, wate wagura kindu ukaheo rewards. Urabatara ku download Stahili app umuthe, wikire special code Kameme FM o hau
utigwo na data bundles na maundu maku makorwo makiagirira muno makiria courtesy of Stahili app wikorwo ukigwatira iheo kugerera Stahili app. Thengio muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Niki tukorwo tukiamukira muhotani witu ririkana kiuria gitu tugukoretwo twakuria tiriri ni muthemba uriku kana iriku uriku wa irio ungiruga na mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Ni muthemba uriku wa irio ungiruga na mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice, na twakwira utume aje yaku kuhitukira WhatsApp 0791 084724. Twina muhotani uria wi thimu-ini kwa ihinda riri. Yes, hello. Hello. Hi, uhoro waku? Wakati mwuru. Ndiraraniria nao? Catherine Kiongo kuma Thika. Atina? Catherine Kiongo. Catherine. Ne. Catherine kuma Thika. Thika kweru atia? Thika tiko no watura. Ni wendete mucere wa Pishori Rice? Muno. Yes. Yeah. Watuma ajeriku taririkania mwiriri witu wa jeria wakorwo kiuga ati urugaga na mucere uyu irio ikaumira ijega muno. Yatuma aje pilao. Pilao. Asante sana ni gukorwo kiamukira kiheo giaku Catherine. Yeah. Na thengio muno makiria ni gwitwirorera rucini rwa umuthe. Yeah. Guku gwa Kameme TV thiini wa Arahuka Rikiratha. Yeah. Tugagukwendithĩria weekend njega kana kiumia gigiuka kuinĩkĩrĩra ri maundu maku magirire na Jamii Pishori Rice. Oh, thank you very much. Ni mwana timu na Kameme tore. Amen. Thank you muno Catherine. Good day. Aya, ucio niwe muhotani witu Catherine kuma kuria mwena wa Thika. Asante sana inyuothe mwakorwo mugicangira thiini wa kiuria kiu. Agikorwo ndunahotana muthenya wa umuthiri ona rucio no muthenya guku thiini wa Kameme TV thiini wa Arahuka Rikiratha. Thengio inyuothe mwakorwo muri mitambo-ini kuma riria twambiririe thina cara nginyagia thaa ici. Asanteni sana inyuothe mwakorwo mugicangira thiini wa